Good. Igatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV. Tabarira ni Wonjoria na uthunduri na muthenya wa umuthi kuceretie thiini wa county ya Laikipia itura ritagwo ria Nanyuki kana muci wa Nanyuki na ngwiraga ndi Wonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na back SMS ni 22488 hali ha Facebook ni ha Inoro TV na aikari agoko county no ya Laikipia inyothe mugaithike mutongoretio ni muthuri gwitwo Githui wa Wairimu akoragwo ari reporter kuria kwa Inoro FM. Karibu sana muthuri thiini wa session ya Inoro TV. Ni ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi ni gwitikira gutuika mugeni witu. Tubena kumenya hihi ritwa riaku witagwo atia, rutawira na kambuni iriku na hihi niki mwikaga thiini wa kambuni iyo. Ni thengi muno ni kunyita ugeni. Ni ndamugeithia muriega eroreri a Inoro. Hamare twajetaga muciri wa mburu. Nini ni director wa kambuni gwitwo Woodchem Limited. Headquarter yakoragwo guko muci wa Nanyuki na no kuo twambiriirie na ni tuli branch kundu mugwanja bururi-ini uyu. Right, muthuri ti muciri no nyenderi uthathaure no wagweta horo wigie kambuni ya Woodchem ari mundu tananyita hihi ino ni kambuni ya muthemba uriku no nyende uthathaure niki mwikaga thiini wa kambuni ino. Kambuni ya Woodchem yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013 na wĩra wayo hasa nĩ kũgũra mĩtĩ kuma harĩ arĩmi na ĩrĩa ĩrĩmagwo nĩ ũndũ wa kwenderia agũri a mĩtĩ ya thitima, kũiriga mĩakĩra-inĩ mbalimbali ta gwaka rũnji, mĩkawa, ndaraca, ona gwakĩra ciugũ cia ng'ombe, gwĩkĩra fiber ino ya internet ona gwikira thitima na mite itu niumaga hari muti wetagwo Brugam na ne ya muthemba wa rubao ti ya thimiti kana plastic. Right, undu ucio ngi ni horo konaine na biashara yothe muthuri ti muciri ni vataraga mundu mugutirithania nake kimbeca ni tondu wa hihi wa morito maria makihanikaga rimwe na rimwe. Hihi thiini wa biashara yaku ni ya mukoretwo mugitirithania nao uhoro konainie na mbeca? Reke njuge ngoretwo biashara-ini kuma ndi mwanake munini na o hinda riu riothe kuma tene ndahingurire account yakwa ya mbere thiini wa bengi ya Equity na kuma hindi ĩyo nĩtũteithanitie nao na o maita o maingĩ nĩ thiĩte kuo rĩngĩ hetwo order nene kana ngakora gĩthaka kĩnene ndĩrenderio nĩ mũrĩmi itarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra na magatuĩka a kũnyongerera mbeca na ngahota kũgũra kana gũ supply na ngatigwo ngĩmarĩha na makandirithia wega mũno. Nĩ mokaga gũthomithia ona nĩ matwĩtaga dinners, nĩ matwĩtaga trainings thiini wa branch ciao ona staff ao o ene magĩrealize dinner charge ya mũthemba wothe manoka nginya ha wabici-inĩ ona tirita rimwe na magatuĩka a kũnyitirĩra mũno na ngatuĩka mũndũ ũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa support yao. Woodchem muthingi wayo no njuge na umĩrĩru nĩ wakĩtwo na njĩra nene nĩ bengi ya Equity na njĩra ya kũhe mbeca na kũrehe nginya platforms iratũhotithia kũruta biacara na njĩra njaga makĩria. Nĩ ũkũgwetete atĩ thĩinĩ wa kambuni yanyu mũrutaga wĩra wa kũruga mĩtĩ, rĩu no nyende ũtũtarĩrie itugĩ ici cia thitima kana cia kũiriga togu wakĩgweta hau rũgongo cirugagwo atia? Mũndũ no eciria hihi cithia ikahagĩrwo ta mĩtungo kana ta ngwaci kana ta ndũma kana kĩrĩa kĩngĩ. No nyende ũtũtarĩrie mũtaratara wa kũruga itingĩ kana itugĩ cia thitima ũndũ ũmwe nĩ cia kũiriga ũkoragwo hana atia? Ũndũ wa mbere twĩkũrĩkia gũtema mĩtĩ twĩkuona nĩ mĩkũrũ kũigana nĩ twĩkaga ũndũ wĩtagwo kũniarithia mĩtĩ ĩyo thĩinĩ wa o gĩthaka o kĩu twamĩtema nĩgetha tũnyihie mĩatũkĩre ya mũtĩ ũcio. Yahoha na ita maĩ tukamĩkua tukamĩrehe gũkũ harĩ treatment plant ĩno itũ tukamĩiga ĩrũngie nĩgetha rĩu ĩniare biũ tukĩmĩharĩrĩria kũmĩkĩra ndawa. Ũndũ ũcio woyaga ihinda rĩa mĩeri 3. Twakinya gwĩkĩra ndawa tuhũthagĩra ndawa ĩtagwo CCA na gĩthũngũ chromated copper. Macini ya nayo tuhũthagĩra ĩtagwo vacuum pressure treatment facility. Kũu nĩ kuga tugucagia vacuum thiini wa cylinder ĩyo ya gũtreat thutha wa gwĩkĩra mĩtĩ na kũhinga gũgatuĩka gũtirĩrĩra o rĩothe nĩgetha ndagĩka ĩrĩa ndawa ĩrĩhingũrĩrwo nĩ ĩrĩingĩra kũu na bunjo tondũ nature ndĩyaraga vacuum. Koguo vacuum ĩrĩa yuma kuo ĩoccupyagwo nĩ ndawa tugacoka tugekĩra pressure
nditũ mũno nigetha ndawa ĩyo ĩhote kũingĩra thĩinĩ wa gĩkĩngĩ kĩu, na ĩkũrĩkia kũingĩra thĩinĩ wa gĩkĩngĩ kĩu, copper nĩ ĩteithagia mũtĩ ũcio ndũkanyue maĩ wahandwo, nayo arsenic nĩ ĩteithagia gũtirĩ mũthũa kana o kĩndũ o gĩothe kĩngĩhota gwĩtiria ndawa ĩyo, na gĩkĩngĩ kĩu gĩgatuĩka gĩa gũikara mĩaka mĩingĩ gũkĩra ũrĩa kĩngĩikara gĩtarĩ na ndawa. Ica ikuhĩ nĩ tuonete itugĩ ingĩ ciũkĩte cirakũ na thimiti, na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũndũ ũcio hihi nĩ ũhutĩtie biacara yanyu inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa biacara ya itugĩ mũkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mbaũ? Ingiuga ĩhĩ, market ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩrahota ku accommodate icio cia thimiti na ici cia mbaũ. Tondũ rĩu mũndũ ũgwakĩra ng'ombe kana kwenda kwĩriga na thĩgĩngĩ-rĩ, gĩkĩngĩ gĩa thimiti gĩtingĩhũrĩkĩra mũcumarĩ, koguo no nginya arĩhũthĩra gĩkĩ kĩa mbaũ. Wa kerĩ, gĩkĩngĩ gĩa thimiti na kĩa mbaũ thogora nĩ mwanya. Gĩa thimiti nĩ kĩrĩ goro, gĩkĩ kĩa mũbaũ nĩ kĩrĩ raithi, koguo gĩkagĩa na marketing yakĩo. Mũndũ ũkwenda kũgita ndangĩgita na gĩkĩngĩ gĩa thimiti, koguo no njuge thoko ĩho ngũrani, na nĩ wega thoko ĩna indo ciothe. Wĩra wothe mũthuri ti mũciri nĩ ũkoragwo na ihĩnga na mathĩna maguo. Ũyũ wa gũthondeka itugĩ, hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũngĩgweta mũtũnganaga namo? Mĩhĩnga ĩrĩa mĩnene mũno wa mbere nĩ tondũ nĩ thekagia arata akwa na rĩmwe andũ aya tũrutagia wĩra na kũmera atĩrĩrĩ, mĩtĩ ndĩhana electronics kana cuma kana thimiti, atĩ waheo order nĩ mũndũ nĩ wĩthiaga street fulani, taũni fulani, ngathiĩ ngagũra. Aca, mĩtĩ ũmĩonaga mĩingĩ barabara-inĩ, no mũrĩmi wa kũmĩendia kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgũkora nĩ anini na ndwĩmenya nĩ ũrĩkũ, koguo nĩ tũthirũkaga mũno tũgĩetha mĩtĩ ĩno. Wa kerĩ, mĩtĩ ĩno ndĩonekaga o ta ũguo ndauga kũndũ developed. Wahota gũkora mĩtĩ ĩ kũndũ gũikũrũkĩrĩire mũno, kũndũ gũtarĩ bara, na rĩngĩ nginya kwĩna mbura. Macio no mathĩna manini marĩa ingĩgweta, hamwe na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa biacara ĩno. Tekinoronjĩ nĩ yũkĩte mũno na ĩkahũthia maũndũ maingĩ. Ũhoro ũkonainie na mũhũthĩrie wa mũhũranĩrie wa mbeca thĩinĩ wa kambuni ĩno yanyu, ũndũ ũcio mũhotete kũhũthia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ nguga na ũmĩrĩru wa mbere ndingĩriganĩrwo nĩ kũgweta Equity nĩ ĩtuĩkĩte ya mbere maũndũ-inĩ maingĩ. Maũndũ ta ma gũ-transfer mbeca na thimũ, kana kũruta bengi gwĩkĩra thimũ-inĩ, kũruta thimũ-inĩ gwĩkĩra bengi-inĩ, platforms ciĩtagwo EasyBiz, Easy247, reke njuge nĩ ituĩkĩte cia gũtũteithia mũno thĩinĩ wa biacara itũ na mĩrutĩre itũ. Na no ngwete harĩ ihinda rĩmwe mĩrĩhĩre-inĩ ya mĩcara mũico wa mweri ndarĩhaga mũndũ ũmwe, na kwa ihinda na ihinda ngakora nĩ ndĩrahĩtia, koguo ngathiĩ harĩ relationship manager kũmwĩra njĩkĩre correction. Na Equity officials ya wa branch ya haha Nanyuki nĩ mendire kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ngĩe na gathĩna kau, na magĩũka haha na representative ũmwe warĩ wa Nairobi, na magĩthiĩ na magĩthondeka platform ĩhotithagia kũrĩha andũ othe ihinda rĩmwe. Na rĩu macio no maũndũ marĩa manini ndagweta, nĩ maingĩ mũno makĩrĩte o kũheo mbeca. Harĩ mwanake mũnini ũrakwĩrorera TV-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi ena rĩciria kana ena idea ya kwambia ũndũ wa mũthemba ta ũyũ na ndaramenye kwambĩrĩria, no nyende ũmwe ciugo cia kũmũmĩrĩria. Thengiũ mũno nĩ kuuga ũguo. Wa mbere nĩ ngeragia mũno kũmĩrĩria mbeũ ĩno njĩthĩ, na kũmera wa mbere mũndũ ehere mũciĩ athiĩ eke kaũndũ kanini karĩa angĩhota. Thabarĩ ya makinya maingĩ yambagĩrĩrio na ikinya rĩmwe. Ta rĩu ndĩna andũ nginya nini gũkũ gwakwa wĩra-inĩ, na nĩ ndĩmeraga ndikwenda andũ ũrehete mũndũ wĩra na rĩa mũico agacoka ikare o ũrĩa ahanaga agĩũka gũkũ. Ndĩmeraga to niĩ ihoya rĩakwa nĩ gũkũra rĩ, na nĩ ngwenda gwĩka maũndũ mangĩ manene rĩ, macini ici tũraka ndagĩka ĩno rĩ, ingĩenda nĩo menacio mĩaka ĩroka, tondũ ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mataũni manini mũno kwa ndagĩka ĩno mena macini ta ici. Koguo mangĩrutanĩria na mambĩrĩrio kahora rĩ, mĩaka ĩroka rĩ, no nyende kũiguaga ũmwe nĩwe wĩ macini kũndũ kũna, ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩ macini kũndũ kũrĩa kũngĩ, ũrĩa ũngĩ nĩwe wĩ macini kũndũ kũrĩa kũngĩ, o ta ũrĩa mũthũngũ augaga, handũ hena wendi nĩ harĩ njĩra. Ingĩmera ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ mambĩrĩrie, na kwambĩrĩria kũu ona mũndũ angĩũka ahoe wĩra gũkũ nĩ egũthoma, nĩ ekũhĩga, na tuona nĩ mũndũ mwĩhokeku na wĩkĩo rĩ, ona ithuĩ tũtiregete kũmũnyita guoko na tũkũranie nake, o ta ũrĩa Equity tũnyitĩte guoko, tondũ nĩ tweherire mĩciĩ na tũgĩtĩkĩra kũruta wĩra. Kĩa mũico rĩu piũ mũthuri ti mũciri, rĩu ngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie
arata aku atatu angĩkorwo hihi he mũndũ weciragia ndũgatherema rĩ onake no ũkĩmũgeithie. Mbere nĩ ngũgeithia suppliers akwa nĩ aingĩ mũno ndingĩhota kũmagweta othe no nĩ ngũgweta atatũ wa Mbũgũ, Felix Matimbai, a George wa Ng'ondu, na kerĩ nĩ ngũgeithia customers akwa na hamwe na andũ arĩa mairigaga na ikĩngĩ ciakwa, my brother Mũirũrĩ, a Ngũgĩ, a guard wa greenhouses, na wa gatatũ nĩ ngũkĩgeithia andũ aitũ othe matongoretio nĩ mũtumia wakwa Rose Mũciri na kairĩtu gakwa Melissa Wanjirũ. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Mũciri, nĩ watũthomithia maũndũ maingĩ na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno makĩria na ũkinyire o hau ũkinyĩire na ũgĩthondekere njamba ĩtagwo Karũga nĩ kameramani wakwa itingĩ cigana ũna ĩkaburoti iragũrire recently nĩgetha ĩkĩhote kũiriga. Asante sana na ũkinyire o hau ũkinyĩire, nĩ ngatho cia mwanya. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa mũthuri ũcio gwĩtwo Mũciri, nĩ wakĩmuona no mũndũ mũnini agakũra agathiĩ ambatĩte na agatuĩka rĩu mũndũ wĩna kambuni ĩna branch cikũhinga oro mũgwanja. Ngwĩraga kũrehagĩra ageni nawe ũgathikĩrĩria na ũgatega matũ maku no ũkegwatĩra oro kaũndũ. Aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia na mũno makĩria gũkũ mũciĩ wa Nanyuki mũtongoretio nĩ my classmate ũgwĩtwo Nancy Nyambura Kiritu. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi, rĩu niĩ hamwe na producer wakwa ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ, my cameraman ũgwĩtwo Karũga kana Bob, ũndũ ũmwe na my driver ũgwĩtwo Waigwa. Tũgũkuo mũndũ itingĩ cigana ũna nĩgetha tũkairige ng'ũndũ iria twĩgwateire. Ngwĩraga ndĩ Wonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo, tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Nĩ ngatho.